Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na ũmũthĩ twĩna diabetologist Dr. James Ndwati. Reke tũrore ũhoro wĩgĩmainie na diabetes mellitus na tũcoke tũrore hihi ta rĩngĩ bũrũri-inĩ tũkinyĩtie ha na statistic ciĩkũ. Ndagĩtarĩ. Nĩ ngatho Wambui wa Muturi nĩ kũnyamũkĩra gũkũ mũciĩ wa Tukinotana Inoro FM. Nĩ ngwenda kwaria na thikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Hamarĩtwa njĩtagwo James Ndwati na ndĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma mũrimũ wa cukari. Ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ wa cukari nĩguo twĩtaga diabetes mellitus, ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgũmĩra gĩcigo kĩa Afrika na thĩ yothe. Kũringana na kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari ũrĩa twĩtaga type 2 megũkorwo me milioni 500, na kũngĩaga gwĩkwo ũndũ wa kuthuthuria na guthondeka mũrimũ ũcio mwaka wa 2050 twaya gũkorwo twĩna andũ makĩria ma milioni 700 mena mũrimũ wa cukari. Ngĩambĩrĩria Wambui nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũritũyũria atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari nĩ kĩ? Mũrimũ wa cukari ũrĩa twĩtaga diabetes mellitus ũrehagwo nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa mũndũ kũremwo nĩ kũhũthĩra cukari ũrĩa mwĩrĩ ũrathondeka wa irio ciaku. Na mwĩrĩ uthondekaga cukari na kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩa irio mĩthemba ya starch, mĩthemba ya protein, mĩthemba makĩria mũthemba wa starch nĩ tucio twĩtaga ngima, gĩtheri, mĩcere, cabaci, waru. Irio icio ciothe cia family ya starch ciathondekwo ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ciathĩo nĩ cioyagwo nĩ mara ma mũndũ cigatwarwo mĩkiha-inĩ ya thakame, na rĩrĩa ciathĩo ciatwarwo mĩkiha-inĩ ya thakame cioyagwo ci glucose, nĩguo tũtaga cukari. Cukari ũyũ wĩra waguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩka atĩa? Ũkĩhe mwĩrĩ wa mũndũ hinya. Na rĩrĩa cukari ũyũ woywo nĩ ciĩga cia mwĩrĩ wathiĩ mĩkiha-inĩ ya thakame, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo insulin gĩkoragwo gĩkĩrutwo nĩ kĩga gĩtwagwo rwariũngũ. Rwariũngũ rwaruta insulin ĩthiaga thakame-inĩ, yathi thakame-inĩ ĩkahũthĩka ta cabi, tondũ Wambui-inĩ wĩma mũrango ũyũ wĩ haha ũtarĩ na cabi ndũngĩhingũka. Koguo rĩrĩa insulin ĩyo yahingũra ciĩga cia mwĩrĩ, cukari ũcio wĩtagwo glucose ũkaingĩra nĩguo gateithia ciĩga cia mwĩrĩ kũruta wĩra na gũcihe hinya. Mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ kĩkoragwo gĩthiĩ na mbere? Nĩ warĩa cukari waku nĩ thakame, no ndũingĩraga ciĩga-inĩ cia mwĩrĩ tondũ insulin ĩrĩa twĩtire cabi ti njiganu kana ndĩroima rwariũngũ-inĩ. Koguo cukari waku ũkea gũkorwo wĩ igũrũ mĩkiha-inĩ ya thakame. Na cukari ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo kahinda o gothe thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ wa kĩ? Ũngĩthithima cukari waku ũtarĩte, rũcinĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ ga 3.9 na 5.6. Cukari waku ũgĩthimwo wa rũcinĩ ũkorwo wĩ 5.6 gũthiĩ kũrĩ 6.9, ũcio nĩguo twĩtaga impaired fasting glucose. Koguo tũroiga atĩ cukari waku ũrĩa thakame ĩrakua o mũthenya gwa kahinda o gothe wĩ makĩria ma kĩwango kĩrĩa mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo. Ũngĩmenyekana atĩa wĩna thĩna wa cukari? Ũngĩthimwo cukari ũrĩte wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ ka 3.9 harĩ 7.5, no ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ ka 7.8 na 11 nĩ kuonania wĩna mwĩgerereka mũnene kana mũtino no ũkorwo wĩna thĩna wa cukari. Ũngĩthimwo cukari waku ũkorwo 11.1 kwambata na igũrũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩanjia kũramatwo harĩ maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari, tondũ nĩ kuuga wĩna thĩna wa mũrimũ wa cukari. Na ũmenyekanaga tiga gũthima, tondũ tugaga maũndũ-inĩ ma ũndagĩtarĩ tugaga ndwagĩrĩirwo nĩ gũthondeka gĩthimi, wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka dalili iria mũndũ enacio. Koguo nĩ dalili irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio wĩna thĩna wa cukari? Ĩmwe nĩ kũhũta mũno, ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũnyota, ĩrĩa ĩngĩ ũkaigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, kũnyua maĩ mũno na makĩria indo cina cukari, kũganda mwĩrĩ, na rĩngĩ ũkagĩa na ironda citarahona, angorwo nĩ atumia gwĩthũa nja ya ũciari, na nĩ monaga mandagĩtarĩ ma atumia mũno na matirahona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũnoga, maitho makaga kuona wega, na wayaga gũkorwo ũgĩkinya handũ ũkagwa wĩna thĩna wa cukari. Thengio mũno. Aha marĩtwa njĩtagwo James Ndwati na ndĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria na tũkĩaranĩria na ndereti ĩno mahinda kwa mahinda. Ngatho ndagĩtarĩ. Ĩno nĩ ndereti tũgũkorwo na kiumia kĩgima, koguo nĩ ndĩrehoka atĩ nginya mũthenya wa rũciũ no tũkanyitanĩra nĩgetha tũhote kũrora ndariri itiganĩte cia mũrimũ ũyũ wa cukari. Taririkana atĩ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, naguo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.